Asante. Pastor Julius, karibuni. Asante. Pastor Jane, kwero atia? Nĩ kwega mũno. Nĩ tuonete wega wa Ngai mũingĩ. Na tugakena nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa Ngai kĩa muoyo. Na nĩ muoyo nĩ kĩheo kĩnene mũno. Yes. Tugakĩra Ngai thengiũ. Ona mũndũ ũthĩ ũgokĩra kahihia. Ona kana wĩna mathĩna. Ambaga kwĩra Ngai thengiũ. Ohihia wĩna mathĩna. Ũkĩra Ngai thengiũ nĩ ndokĩra. Na ndĩna kĩheo kĩa muoyo. Mau mangĩ Ngai nĩ egũgũteithia. Kamba kuga thengiũ. Amen. Thank you na karibu sana. Pastor Julius. Muthee mwenyu arendi. Mwanjĩrĩirie maũndũ no wendo. Kenya mũndũ ahurukaga tu. Love in the air. Tumaga mweri wa gwetha mbia tukaingĩra wa wendo. Tumaga na Pastor Jane ye mũtumia anjĩrie ngũgeithie. Kwendete serious. Etagwo wa Ronaldo. Wa Ronaldo. Kuma Gĩkondi Nyĩrĩ. Ajirie mare okona mutumia ucio atware Nyĩrĩ nĩguo atwĩrĩire. Ima mũgeithie Pastor Jane. Mane wa Ronaldo ni ndageithĩka na ngacokia ngatho. Enyi na Ronaldo. No akwa Muthee exhauster. Ono akwa Muthee exhauster. Ona Muthee exhauster no ndagĩkũgeithia na mutumia ucio no amwe no kamuhe namba yakwa hũrĩre. Ngahe wa Ronaldo. Pastor Julius tunakwa tugeithia. Ndĩ kuo mũno. Na Ngai nĩ atũigĩte wega akatũhe thayũ. Na tugacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo kameme tondũ nĩ ndĩ maũndũ nĩ mekwagĩra na ngeithi nyingĩ kuma kũrĩ andũ aingĩ na mũthuri mwĩtagwo Crispo wa kũrĩa Kayole nĩageithĩke mũno Crispo ngeithi twaciamũkĩra karibuni sana andũ nĩ aingĩ matũtũmĩire ndũmĩrĩri ona amwe magatũma ndũmĩrĩri ona matarĩ na ciũria na icio ciothe tugaciamũkĩra no of course kaũndũ karĩa gakĩrĩ haha mbere nĩ maũndũ ma ciũria nĩgetha tũgĩthondeke mĩciĩ no tũkoretwo tũkĩigua maũndũ ma kũmakania na ma kũguoyohia ũkaigua ndaigua mutumia ũyũ wa kũrĩa ithanga kũraga twana twĩrĩ na kegacoka keyũraga mũthuri nĩ agĩa na mĩbango ya andũ 5 aya angĩ nao aborithi maũndũ macio mothe mekuo koguo ndũgakire na kaũndũ namba itũ ya SMS nĩ 20014 tukĩambia na ciũria iria twĩ nacio ũyũ arauga geithĩkai pastors mũthuri wakwa nĩ andũ arĩa maragia metoro rimwe nĩ aragia o matũhwo ũguo batikahinda-inĩ ta ka maita merĩ kana matatũ nĩ agwetete rĩtwa rĩa mũirĩtu ndamũria aranjĩra tondũ nĩ aragia maũndũ marĩa mangĩ nĩ gũkorwo makoragwo me mama anoiga we ndarĩ na control ya maũndũ marĩa ekũrota namo yani ndarĩ na control atĩ ũgacagũra iroto now choose your dream ona no agacoka agakĩũria ĩno hihi no ĩkorwo ĩrĩ sign atĩ mũndũ ũyũ ena kamũbango handũ. Bana Gatonye reke njokie kiugo kĩu ngwĩciria na kaũgĩ kanini ga psychology twĩragwo atĩrĩrĩ maũndũ marĩa nona mũndũ maũndũ merĩ mũndũ etoro mũndũ hĩndĩ ĩrĩa aiga meciria meima haraihu na mũrĩu nĩ akona kĩndũ gĩtagwo nĩ tũgĩtua kwarihe maũndũ ma mũndũ athimaga ĩyo gathima ũkũunĩra hau ũguo hatikona kunĩra mũndũ mũrĩu mũndũ hĩndĩ ĩrĩa arakara kana akena mũno kana andũ amaragia metoro matikona gũthima ũrĩa waiga tondũ he maũndũ inhibitors hakiri-inĩ cikorwo citarĩ very alert koguo cunga rĩu rĩ ngakiuga mũthuri ũyũ rĩ ndũngĩcokera rĩtwa o ũguo tondũ kwa gwetaga mũthĩ Mary Joseph that's different no rĩtwa rĩa mũirĩtu ũmwe gũcokerwo rĩ nĩ kuonania mũirĩtu ũcio handũ in the subconscious hakiri-inĩ ciake it's like twice Nikio mũirĩtu ũcio handũ arĩa hakiri-inĩ ciake ndarĩ ngoro tu ekinya hakiri-inĩ ciake no anyita ũyũ nĩ mũndũ hakiri-inĩ ciake however ndũrĩ na evidence njiganu ya kuga nĩ aroima nja tondũ no ngĩthiĩ igoti-inĩ ndũngiuga atĩ ndĩraiguire kĩroto-inĩ kĩroto gũtirĩ ũndũ kĩngĩtuĩrwo cira njĩra mũndũ atĩrĩ hoya Ngai tondũ rĩrĩ nĩwe mũiga wa maũndũ marĩa mothe mahithe Ngai akoragwo mũiga wa maũndũ marĩa mothe mahithe na ihinda rĩake rĩakinya gũtirĩ ũndũ ataumbũraga gũtirĩ ũndũ atarehaga ũtheri-inĩ ĩga Ngai tondũ ndĩramenyiha na ndirĩ na ũndũ ũngĩ no kĩmũrekondie no nona rĩu that is it ndũ rĩrĩa rĩkĩaria ndũrĩkomaga ũrĩkinda na record kana ũgakorwo ũrĩ karekonda kũu kana ũthondeke studio ngĩkiuga atĩrĩrĩ hau nĩ ka red flag nĩ kabendera gatune ũkuonia hena kaũndũ hoya na ĩrĩa Ngai angĩkorwo hena ũndũ rĩ wĩ mũiga wa marĩa mahithe angĩkorwo hena ũndũ ngoma ĩkwa ndakumbĩka rĩ mwathani nĩ ndaũrega ndareke njũrie ciũria igĩrĩ mbere
nĩ ũndũ wa andũ arĩa mangĩkona kaũndũ gatwa mũno ethitange atekũmenya ũndũ ũyũ wa kwaria mũndũ etoro thĩna no ũrigitwo tondũ nĩguo watha gwĩthitanga no ũrigitirwo na rĩrĩ of course nĩ kuonania atĩrĩrĩ rigitwo na meciria marĩa ũreciria na kĩo kĩngĩ kiuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kũherethu 5-3 o ũrĩa mũndũ akoragwo na mĩtangĩko mĩingĩ noguo arotaga iroto njũru koguo o ũrĩa ũratangĩka rĩ ugakorwo he maũndũ reciria mega nĩ ũratangwo nĩ mũirĩtu nĩ ũratangwo nĩ wendo wa mũtũ ũramenya wendo ũcio wa nanja nĩ gũtangwo koguo no gũkorwo na iroto njũru tondũ gĩkĩ nĩ kĩroto kĩũru koguo ngaiga kiuga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ no mwaka nĩ kuonania hena sign ya kuonania atĩrĩrĩ he mĩthiĩre ĩtarĩ mĩega na koguo ĩkorwo ĩtarĩ na mĩthiĩre mĩega rĩ menya atĩ kĩroto gĩaku ũtukũ rĩ no gĩkwa kana mũitũ nĩ amũtangahie na thirĩ wake ndũgĩkorwo mũndũ ena thĩna waku wa 10,000 nĩ ĩkũdipendi aramwĩta atĩa kwa mwĩtaga atĩrĩrĩ agiga Wanjirũ ĩtakũra arora rĩ no menye atĩrĩrĩ no menye ũyũ na thĩ no ngĩigua tu Wanjirũ gĩcimairaga toro menya ũcio ti thirĩ aya wethuĩria ũmenye ũmũrore kana agĩta mũirĩtu ũcio nĩ acimaira ũthiũ ũrĩa ndikĩoi sawa no tũigane kaũndũ gũkorwo akĩrũthuthurio no agĩkũhe na kaũndũ karonania alright tũgathiĩ na mbere na SMSs ũyũ aroria kĩũria kĩmwe aroria kĩwendo kĩrĩa kĩa mĩaki andũ mambagia nakĩo makĩhikania gĩcokagio atĩa niĩ nĩ tũranĩrwo biũ na mũthee wakwa o kũmũhĩndĩ ndamũnyitire na mũhiki that was 10 years ago wendo ũkĩhana ta wathira we nĩ nyonaga nĩ ageragia mũno nĩgetha maũndũ makorwo me sawa ona ndoĩ kana wendo wakwa no watingiarire no nyende ũcoke no ngeretie mĩaka 10 rĩu na gũtirĩ ũndũ kũroka 10 years nĩ njuge atĩrĩrĩ nĩ possible gũcokia wendo ũcio na number 1 no mwaka ũcokie nĩ kuonania ndũrĩ wahota kuohera mũthuri ũcio ngoro-inĩ yaku nĩ ũkoragwo nĩ wĩciragia nĩ wamwoheire na kuohera ti only deliberate nĩ kwĩra Ngai he woherani tondũ wohera ni umana kwĩ Ngai oere Ngai ndeithia kuohera mũthuri ũyũ number 2 meciria maku matirĩ meheri mathera nĩ ũndũ ũcio na nĩkĩo igua kiugo kĩa Ngai gĩkiuga thĩinĩ wa Isaiah 43:18 atĩrĩrĩ atĩ nĩ tũtige kũririkana maũndũ ma tene again no ũthire kwĩ Ngai ũmwĩre atĩrĩrĩ tharuria maũndũ maya ngoragwo ngĩririkana na ũnjokerie wendo wa mũthuri ũyũ at the end of the day tondũ nĩ ũroneka nĩ mũtumia ũgeretie rĩ haha nĩ harĩa mũndũ ahoya Ngai ũkera Ngai njokeria wendo ũcio na ahote kuohera mũthuri ũyũ tondũ maingĩ nĩ action icio ũreka rĩ nĩ hinya mũno gũthondeka meciria maku unless Ngai ahote aingĩre thĩinĩ wa meciria macio no mĩaka komiti mĩingĩ mũno ya eka ngũmbana Gatonye ona tiga grudge ũthite atĩrĩrĩ ũrĩa atumia mombĩtwo rĩ hakiri ciao nĩ cihotaga kũririkana maũndũ na ihenya gũkĩra athuri na o kaũndũ akona emotion yako he kaũndũ ũkaririkana ũgatheka ũrĩ o wiki kaũndũ kangĩ ũkaririkana ũkarakara kaũndũ nĩkĩo tũrabatara Ngai agatũtheria hakiri citũ na tũkerũhia meciria maitũ guoyo ũguo nĩ pastor mĩaka 10 ti kĩndũ mũndũ wanaturwo kwanja infidelity ĩngĩkorwo gũtirĩ hĩndĩ mũikaria mũkĩũkinya ndeto icio mũthia mũkiuga rĩu nĩ twarĩkania na ũhoro ũyũ kĩronda gĩtithiraga na nĩkĩo nguga atĩ ona ũguo pastor iga nĩ kwagĩrĩru mũno o hamwe na ũguo nĩ methe counseling mũtumia oethe counseling wiki oke ethe ateithio gũthiĩ through process ya kũhona tondũ ona counselor nĩ kũgĩa na speech therapy nĩ kũhota kwĩyaria eyarie kũrĩa guothe gũturaga no ũguo areyaria no ũguo arahona ngoro haya tũtithie tũcokereria o thutha wa ndagĩka ĩmwe ndĩrenda we ũkorwo wĩna kanya ga kũhotana mbeca baribari thutha wa ndagĩka 10 na njĩra nguhĩ ndĩrenda ũthake Super 5 gũthaka Super 5 nĩ kuuga atĩ thutha wa ndagĩka 10 wahota gũkorwo wĩ mũhotani wa nginyagia ciringi 200,000 wega wa Super 5 nĩ atĩ ũngĩthaka thaa icio ũguo namba ciaku icio ithano cia mũnyaka itinoima thĩinĩ wa ndũrũ ĩrĩa tũrathiĩ ndagĩka-inĩ 10 megũtinda magĩcicokia ndũrũ-inĩ iria cikũrũmĩrĩra o nginyagia thaa thita cia ũtukũ nĩgetha mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra nayo thiĩ na mbere na kũgacĩra gũthaka Super 5 no ciringi 20 peke yake iria wĩkagĩra thĩinĩ wa M-Pesa na paybill number 29955 ũngĩringithania namba ciaku ciothe ithano iria wacagũra cirigane na iria ciuma thĩinĩ wa ndũrũ hau ũkamũkĩra ciringi 200,000 ũngĩringithania namba 4 ũkamũkĩra ciringi 4,000 waringithania namba 3
hena ciringi 200 na warigithia namba igire hena ciringi 75 ciringi 20 nacio thaka nacio na icio raciikira thiini wa M-Pesa na paybill number ni 299345 gioka nego kwira ndeto ino yaku magwa Petans Kenya shule ya wa Kenya Bobea na Petans no kuoga thomithio nigetha we utwike ndereva mukinyaniru muno maraguthomithia makihitukira maundu ma driver discipline nimekire muno maundu ma ndereva ukorwo mari na urongereru uria wagiriire wa kimitugo ya barabara maundu ma road safety na maundu ma defensive driving na kimera giki Petans mena promotion ira maretangukia smart DL mo compare promotion haha we andikithia guthomera utereva ni wanageyo discount ya 30% no kogerero maundu mangi maigi wathi kwa Petans urathomithio ni instructors mayukitire rogero wa NTSA andu mena experience na gari nacio cia kifahari na ukirekereria ukoima wina smart card driving license mena honge nyingi uko bururi-ini no ndi ukanigetha gutaririe no ndenda kwamba gutigira namba yo ya thimu namba ni 0721328383 na no andike kiugo angukia message utume kuri 40855 wandika message utire marihi 40855 tucokererie na ciuria na Pastor Julius aleria ya thuria mwetaya muthuri wakwa ndagereithia wira wa nyumba mbere tukihikania nwonaga ni arageria ta kujikithia tondu tumwe ona rimwe ni andugithagia riu ndangika undu orona atia ona tumite handu nake turi acerere what's wrong with helping in the kitchen? It doesn't make him less of a man something. Yes. Gaga ni kaundu gako ge controversial muno no controversial muno yes na gucieto Pastor Julius ni muthuri ungiuga atia iguru ya ndeto ino mse juya atiriri number 1 ni wega kumenya muthuri waku uria hiana okay to taru for example he athuri matangitikira mutumia thambie ngari okay tondu monaga uguo ti bica njega na agiko mentality yake ni yo ri ni wega kumukua uria hiana okay no riu uyu waku uri uraiga ri ni gucenjirie that means either he company anathie nayo akanjira kumwira we mwanaume awezi ingia kitchen na juga ona Jesu ni arugire arutwo ake gathamaki at the same time ngiga atiriri he wendo rimwe ni uri magiro na riri he andu maigaga garages ukona maratara we ni ndugire irio Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday na we ndeithitie wiki ino wita mutumia ri express uhoro ucio aria na muthuri waku na ndukari tari complain mwire ithe wa ng'ania ni to appreciate muno uria wandeithagia na ndaigua twi connected wega muno tondu I'm very sure ona wendo wanyu no ukorwo ugithira tondu he kaundu rakuwa na ngoro uru taru for example he gathubu thondekaga getagwo ni ciana ciakwa papa soup na riu Pastor Jane ri taru hindi ni arenda nduge ri ekuikara ogwo akanjia kugati na nitumicete papa soup riu ngaigua ngoro-ini na koguo kiwendo gya guthie kuruga gakiuga ti unduire kwa thuri guthie kitchen no ni wega umu approach muthuri waku na respect na ngerega ri undu ucio tiga gukua iko uria abatire gwika ta mutumia na wihe gikeno giaku no rugage o muthenya tondu he atumia he athuri matakaingira kitchen koguo appreciate ucio waku ati ona na ingira thiini of course ugo ndega nikado ko controversial tari ni go na jute yako ya kuruga na kojo na ni agajo kuruga muno thiko ziduga kwa siga samaguko to kamulenyo mwe to ka icio kwa siri tikuga ati mutumia agikorona darake igwe wega ati to we muthuri hau ati riu ni mokurarira ati riu we ndungiruga ciana ni cirarire niguo ati kana magogage chips na ona jugaga atire kio kia Ngai kinjira atire muthuri kiria oririe Ngai ni muteithia ithe tiguo aigo ni Ngai mundu wa kumuteithia ne kuga wari ni akiri singo no akirugagira angikwa ndagikira kwa mucii ni ehugagira nguo Ngai akimurehera muteithia ndamureheire mundu wa wira wa moko na ndikuga ati ru mutumia tuike ru ni twagayana ndaruga cabaci ukaruga stew ni tuike maundu maria twendete na maundu ma twagirwo ni gwika ireke ukamenyaga atiri again ko muthuri vivyo na atiga kuruga na no kuruga tu hatire thina ongiri hatire thina ongi mucii ni mwega ri wivangage utano ima
ugatiga itunguru na kila kitu tayari mwirage bawetere tono mwaka de hari gudoka ari kana gatiga irio ciheu woka no kuhiuhia ona ithio no tu program jira atiru ta imagine wotumie tuka ni akaetio muthuri ni ndo wa kuruga ni ucio ti horo mwega by the way ucio ati horo mwega take your responsibility tutikuga muthuri ndagirwo ni kuguteithia no ingiuga atiri for now aboikare gite giaku wivange wike maundu maria magiriire hi muthuri akinyira andu akiona atiriri ni ndigatuirwo tani tondu kurakara tondu muthuri ndarua ni kuga kwa andu ikagirio ritho riuru akiore Kenya mbegweherere muthuri ona kinejika kamwe but mutumia kugatira munene na muthuri akigurire gya gukiruwo ri thina ko agaiga ndagura gya kurugari just organize yourself gwiciria gathina karia gakokeho ni hindi iria weka kaundu ni undu wa hobby eni riu gatuo njute ngatu karuga kana mwaka weke na waga gugeka riu ni gwathuka na he atumia angi mahuraga thimu saloon yes arakwira we taigira mai mangima kou na ikarita na atumia angi kou no me muthuri ucio ni akuigua kana mutuge nake farogwe arathi for example arathi saloon na wewe muthuri ni kwino kwa ino kamucio wina athuri angi hau tukirugage mucere kekwe gutie muthuri ukuruga no ino kire urugage giteke muthuri no mwaka umuhe gitio na ndukana mwanirire kana oti umuhurira thimu wi kundu wina andu angi rafugira andu muthuri wakwa ni arugaga kekwe muthuri wakwa ni akurega atekugora we koruge anyway wonderful ndina gathina karadigithia asoka koiga twina ciana inya 2 boys 2 girls kawaida tugitwite aciari aitu no mutumia ukona ena urimo wiho wa gututukania ciana akenda muno iria itwitwo aciari yake icio nicio tu atetagira nicio wonaga ciakiri-ini ciake akiaria aragi horo wacio geretie kuhitha no my daughter wa 14 years ni aragwetire aroiga nyina ndamwendete uria endete kairitu kau kangi uyu ekwenda seminari kana mahoya ekwenda kwamba kwaririo reke ngwire haha namba ĩmwe nĩ ndũmĩrĩri atũmĩra muthuri no na ruha mena kaicue na muthuri kana na andũ ao na atumia ingĩ maneka ũguo na ona athuri maneka ũguo no mũno atumia nĩo meko na ciana ihinda inene ukona arageria guthutukania ciana ici tondu ndendete in-laws acio reke ndĩmwĩre atĩrĩ mutumia ũyũ ciana ciothe nĩ ciaku ciana ciothe nĩ ciaku ona kana atuĩtwo namba ĩmwe nĩ waku namba 2 ũrarehe mũhaka ũkarehe haro gatagatĩ ga ciana na ũndũ wa gatatũ he andũ akinyaga mutumia ũyũ kana ona muthuri makabata ũkanagwo nĩ ciana ici ona ti necessary kumahe mbia ona mwana ũkogũcere ũkũria mami wĩ mwega guo wega okorwo nĩ ũratũigua wega ũkanĩirie party ya family akwĩta ũkagũceka na njuge atĩrĩrĩ mutumia ũyũ tafadhali thĩinĩ wa ũgĩ wa Ngai ciana icio na kana cituĩtwo marĩtwa marĩkũ ciende tondu nĩ ciana ciaku na ciana nĩ ciguaga wendo na ikona harĩa hena favorism ciana ciũranagia kĩono gĩthikĩrĩkanĩro-inĩ tondu ũmwe nĩ arona rĩrĩ ũyũ nĩ mwende gũkĩra ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ mwende gũkĩra ũrĩa ũngĩ gũkarehe kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo rũmena kuma generation ũgathi generation ya kerĩ na ya gatatũ kũingĩa mutumia ũhĩge kĩrĩa agĩte sincerely nĩ ũgĩ actually nĩguo kĩrĩa gĩte nĩ ũgĩ ũyũ nĩ ũrimũ na ũrĩreka ũguo menye atĩrĩrĩ mwana ũcio ũgathutũkania na kũhinwo ũgatuĩka mũthamaki na gũtirĩ mwana ũtendaga kwendwo yes pastor ũmũthĩ anga ndĩna kiugo kĩa Ngai Proverbs 2010 yuga atĩrĩrĩ ithimi cia maheni nĩ ndũ irĩ magigi maitho-inĩ ma Ngai ithimi cia maheni koguo ũkona mutumia ũyũ rĩ ndarĩ na gĩthimi kĩega tondu arahe ciana imwe gĩthimi gĩtarĩ nĩ ta kũmahe kilo 5 na angĩ akamahe kilo 10 koguo agathima wendo na Ngai akĩrora kuma igũrũ onaga magigi koguo ũrĩa pastor Jeniga hau ciana ndũgathutukanie mende the same way ona angĩkorwo thĩinĩ nĩ ũraigua wĩna kabeba kangĩ na ciana imwe rĩ reke othe makonaga me equal nona nginya kaitu ka miaka 14 nikambĩrie kuona 14 nĩgekwambia ku notice na kambia kwĩra ithe angang'ania mami ndanyendete muthuri ũyũ ekora in a very awkward position nĩma tondũ ndwamenya ũkwĩra mwana atĩa anyway ũguo tũiga ũcio nĩ ũrimũ yes kawa miaka igana no ciana inya nĩ mutumia mũgima cio mutumia mwana ina miaka 14 rĩ ũcio nĩ mutumia mũgima in her 40s sawa haya nĩ tũgũtithiana nĩ tũgũcokereria oro rĩngĩ ririkana no twandĩkĩre SMS namba itũ nĩ 20014
na Super 5 oro rĩngĩ wathaka ũthake na ciringi 20 ũciĩkĩre thĩinĩ wa M-Pesa na paybill number nĩ 299345 weka ũguo thutha wa ndagĩka 10 wahota gũkorwo wĩ mũhotani wa ciringi 200 tondũ warĩkithania namba ciothe ithano ũramũkĩra ciringi 200 warĩkithania namba 4 hena ciringi 4,000 warĩkithania namba 3 hena ciringi 200 na ciringi 75 ĩrĩa warĩkithania namba 2 ũrathaka na 20 bob only iyo rekera thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 299345 haya reka tũcokererie na ngwĩciria tũkwamba gũcokia kĩũria gĩkĩ tũtanaramba gũthiĩ mohoro-inĩ ma thaa 3 ũyũ aroiga mũtumia wakwa ndarĩ wĩra no niĩ nĩ njugaga wĩra tondũ wĩra wa gũtũrorera mũciĩ na ũyũ no wĩra koguo nĩ ndĩmũtĩĩte nĩ ũndũ wa ũguo na nĩ mũtumia mwega niĩ nĩ ngeragia kũmũnyitĩrĩra o ũrĩa ndahota kĩmbeca ona kũmũhe mbeca cia mabataro o ũrĩa ingĩhota na no njuge I've done my best no rĩu nĩ aroigire rĩu onake ndĩmũrĩhage mũcara o ũrĩa ndĩhaga mũirĩtu wa wĩra na aroiga o mweri arenda ngiri 25 ambĩrĩirie kuuga ũguo last year na ngĩona ta itherũ no rĩu ũyũ nĩ ũndũ ũtuĩkĩte wa ngucanio ndĩrakĩmũria niĩ na niĩ rĩ maũndũ marĩa njĩkaga rĩ ndĩkĩrĩhagwo nũ ta rĩu December nĩ ndamũhete ngiri 15 ciake agũre nguo na kĩrĩa ekwenda no rĩu nĩ arandarĩra akoiga ndĩna thirĩ wa ngiri 10 mũcara wake Zana akaria tarete kwa nekito. Alathire Muthee. Ela kĩndũ gĩtagwo debt, ela fuliza ya mwena ũcio. You know that is very challenging. No menya rĩu gĩkĩ nĩ kĩhiko kĩingĩrĩte rĩrĩ level ya gũtĩka tarĩ biacara. Na nĩ wega tondũ no menya rĩmwe he ũthũngũ mũingĩ ũraingĩra. Yes. Ũkona na kũrĩa nja nĩ ũndũ wa ndigano nyingĩ rĩ. Andũ mũndũ wĩna mbeca rĩmwe nĩ mandĩka ka agreement gakũmenya atĩ tũngĩgatigana mbeca ici nicio ũgathiĩ nacio na rĩu ũkona mũtumia onake arehete ũndũ ta ũcio thĩinĩ wa kĩhiko kwanjĩria gwĩtia mũcara na challenge ĩrĩa ĩho rĩ no menya no uge atĩrĩrĩ ona no handũ ha gwĩtia no menya kiugo mũcara nĩ kiugo gĩa kuonania atĩrĩrĩ we ti mũtumia we nĩ mũndũ wa kwandĩkwo na mũndũ wa kwandĩkwo rĩ then aikoni ũrarĩhwo rĩ then mũthuri onake no aige atĩrĩrĩ ndenda maũndũ maigana ona ndakwandĩka ngiri 25 no naguo mũciĩ ũyũ rĩ nĩ ndakwĩra wĩkage 1 2 3 waga gwĩka ũguo rĩ then no hakoragwo na kĩndũ gĩtagwo he kĩndũ gĩkũrutwo hau kana hena overtime kana low time kana kũbute koguo ngĩgatĩ ko mũtumia o approach ta kaigatĩrĩrĩ mũthuri wakwa heaga ka allowance kanini onokorwo nĩ ka ngiri 10 kana karĩa ũngĩhota nĩguo naniĩ ngahota gũikara na atumia arĩa angĩ na gũkũ ndĩna twama na kĩ ciama na andũ ta icio tondũ atumia rĩmwe nĩ makoragwo na maũndũ ta macio ĩyo nĩ ngĩrĩ njega ngakĩra mũthuri ta ũyũ rĩ nĩ wega gũikarĩra mũtumia waku ahote kũdefine atĩrĩrĩ nĩ wendo nĩ kĩhiko kana nĩ biacara namba 2 rĩ wamũrĩha icio ngiri 25 rĩ majukumu make rĩ marĩkoragwo me marĩkũ tondũ mũndũ arĩho 25 nake nĩ akĩrutaga kĩndũ mwakiuga atĩ rĩu kĩrĩhage thitima na maĩ na maũndũ ta macio rĩu mũkĩa onake akĩrĩ na mũcara tondũ kũrera ciana rĩ nake mũthuri ũyũ aragĩthiĩ wĩra tondũ mũthuri wĩra na mũtumia wĩra na mũthuri arathũkũma kuma kwĩ mũtumia nĩ kĩrĩa ararĩa hwaĩ-inĩ nake mũthuri akarehe nyama ĩrarĩa hwaĩ-inĩ niĩ ngĩ approach jambe nyone definition ya kĩhiko gĩkĩ no nĩ atarĩtwo ũru kana nake mũhe ngiri 25 nake akandĩha gũtuĩka mũthuri Mbona Gatonye ha hena solution ũyũ ya pastor nĩ njega mũno hena solution ingĩenda kũmũhe nĩ amũge rĩu rĩ kũringana mũcara wa ngiri 25 rĩ andũ arĩa marutaga wĩra rĩ gũtirĩ ũkinyĩtie mbeca icio ko nĩ ndakũbuta thiĩ wethe wĩra twandĩke mũirĩtu nyũmba ĩyo simple as that thiĩ wethe wĩra kwĩna mũirĩtu ũcio kwanja abo mweru kuma rĩu rĩ nĩ ndakũbuta thiĩ wethe wĩra ngiũkĩra na ũgathi gũkĩra reke tũrehage nyũmba ĩno kĩndũ ikwo no kĩrĩa gĩthũku biũ nĩ mbegũ ĩrĩa ĩhandĩtwo mũtumia ũcio meciria-inĩ make nĩ acenjia arata ake nĩ athuthurie nĩ maramũhe ndeto ta ici tondũ hena mũndũ wa kĩũnũhu aroete mũciĩ akona nĩ mwega akamenya ngwanjia gũtheca nake rĩ agetĩkĩra kũhandwo mbegũ njũru ko mũthuri thiĩ mũrĩ atĩ nĩ tũiguithanĩrie atĩrĩ okorwo nĩ gĩtue gĩtũ kwandĩka gũkũ rĩ ona tũngĩkĩmarĩhagwo bado no less gwĩkĩra 25 na ona magandi kweri niki koja no igwe na mũirĩtu na no aretia mũcara rĩu tuge atĩrĩrĩ rĩu nĩ ndakũbuta wethi wethe wĩra no ĩno nĩ mbura nethi agethe wĩra mũtumia ũyũ rĩ nethi agethe ũyũ either he andũ akinyĩte akamenya atĩrĩrĩ nĩ wendo gathira
Okay, yeah. Rĩu agacaria njĩra ya kũhĩtania tondũ he andũ mandaga gũthoga rĩu akamenya gĩathoge mũthuri no gwĩrwo nĩ wega by the way the best way nĩ mwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndina mũcara wa kũrĩha koguo reke thiĩ ũgacarie kawĩra. Anyway, tega tabe tukinyia hau ndina mawazo maingĩ mũno horo-inĩ ũcio tondũ ĩkĩhanda mũnyugi ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Ushindi dishwashing paste na Ushindi dishwashing liquid na hamwe na make ministry ya maĩ gũtetio nĩ gũthengia aikari a Thĩka harĩa mathengetio nĩ tũkũmenyithio wega gũciana maũndũ megiĩ damu ya Karimeno na rũhonge rwa ciana kaunti-inĩ ya Kiambu kũhinyĩrĩrio rũhonokie mwana ũratũngio bara na ciagĩthigithanio nĩ nyina mũciari mwana agakorwo nĩ arahũrwo na njĩra ĩtagĩrĩire nĩ nyina mũciari rũhonge rũrũkerwo rũkĩmũthare ndagakĩone ũru macio na mangĩ maingĩ nĩ thutha wa ndagĩka igĩrĩ.